Niciatiganiirio mwena wa Mwea barabara ya kuma Kĩmbĩmbĩ gũthiĩ Piae ĩrĩa yambĩrĩirio hĩndĩ ya President Uhuru Kenyatta nĩ yatiganiirio, ũndũ ũrĩa wongereire marakara kũrĩ mũingĩ magĩtetia icera rĩa Ruto kũrugũria tabarĩra njerũ. Wainaina wa Kĩarie ena ndeto ĩno makĩria. Muthi wa gatatu kiumia giukite mutongoria wa bũrũri William Ruto ni atanyĩtwo gũcera kaunti-inĩ ya Kirinyaga mĩeri 6 thutha wa rĩrĩa erĩga kaunti-inĩ ĩno na gũtiga ciĩranĩro kĩondo rita kũrĩ mũingĩ wa Kirinyaga, no hihi mareranĩire kũrĩ na ũndũ ahingĩtie. Hĩndĩ ciothe President William Ruto anacera kaunti-inĩ ya Kirinyaga akoraga andũ macanjamũkĩte mamweteire na wetereri mũnene, no rĩu mũingĩ ũronekana ũrĩ na mawoni ngũrani, amwe matakenetio nĩ wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza. Twĩna maũndũ maingĩ mũno tũrauna tũkauria ciũria nyingĩ mũno tondũ tũraigua nĩ aroka na koguo tũronaga arathiũrũka kũrĩa arĩ Western na u nĩ aroka Kirinyaga na atongoria twĩna mũno na mathuruo na maberwo thĩinĩ wa Kirinyaga. Ũndũ wa mbere kwĩna project cia rũgamire gũkũ itathiaga na mbere, twĩna barabara cia rũgamire cia gũkũ na nĩ ciambĩrĩrĩtie kuma hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta. Kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie marakara maya nĩ imwe cia ciĩranĩro cia President Ruto kwaga kũhingio, ta kũrĩkĩria gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria irakoretwo ikwamĩte. No nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, barabara ĩno ĩtũteithagia na andũ no ĩno ti barabara tondu obviously nĩ rĩrĩ barabara ĩno tũraĩkĩraga rami nĩguo ona ti rami ĩkĩragwo nĩkaĩ ũkaga gũtengwo tũthiĩ kũhenagia atĩ rami nĩ ĩkĩragwo kaĩ ĩkĩrirwo koguo ĩno ti barabara ĩni tondu nĩ twĩragwo nĩ gũthondekwo ngaria manĩ irathondekirwo nĩguo keno ĩgathondekwo rĩ. Mwena wa Mwea barabara ya kuma Kĩmbĩmbĩ gũthiĩ Kajiji nginya mwena wa Piae yambĩrĩirio nĩ thirikari ya President Uhuru Kenyatta ĩkĩenjwo nĩguo ĩkĩrwo rami, no waki wayo ũkĩrũgama rungu rwa wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza. Na rĩu tũra expect president nokĩte gũcera kĩrĩma kana icera rĩake rĩa Mount Kenya na Kirinyaga ĩmwe. Ũndũ ũrĩa tũngĩenda kwĩra atongoria maramũreta gũkũ na arĩa tũrona makĩthiũrũrũkania nake makĩthiĩ nake State House makĩthiĩ kũgaĩrwo mbeca cia mobilization nĩgetha moke mabe anake magwa kũbũra mũthamaki Rũbe gũkũ, twenda kũmaririkania tũtĩakenu na makĩreta president matie kũmũrengera mbeca cia kũbũra Jesse Rũbe nĩigawe mbeca o mũmbunge oke na ciake cia kũrĩkia project iria ciambĩrĩrie. Nĩtũngĩenda gũkorwo tũgĩkĩrĩrwo barabara ĩno rami na mũno makĩria rĩ nĩ yambe ĩkĩrwo maramu tucoke twĩkĩrĩrwo rami thutha-inĩ tondu ndagika ĩno kwaura kũrakorwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Kĩrĩa kĩrarakĩte mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũrĩa makoretwo magĩtangĩka mĩhang'o-inĩ ya ũkui. Mĩeri 6 mĩhĩtũku icera-inĩ rĩa President Ruto kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ arugũririe waki wa barabara ya Kagumo Kĩamaina Gathũthũma nginya Gatwe, no mũthenya ũcio President agĩcoka Nairobi marori na maragita hamwe na mwene kandarathi onao makiumagara na gũtiga mũingĩ wa mwena ũyũ ũgĩtangĩka. Tũrahoya ũhoro wothe nĩ atĩ President witũ rĩrĩa egũtua gũka gũkũ oke na nia ya kũmenya atĩ nĩ twĩna bata na maendeleo maambĩrĩrie kũndũ kũrĩkũ onokorwo oe ikinya rĩa naihenya nĩgetha tuone atĩ twĩ hamwe nake. Mwena wa gĩcigo kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga mũingĩ ũtũire na mwĩhoko wa kũrĩkĩra kwa barabara ya mũcibi wa gĩcigo ĩrĩa yarĩ nyitithanie matũra ma gĩcigo gĩkĩ, no nginya ũmũthĩ mwĩhoko wa ũthiĩte ũkĩhukaga. No kĩrĩa kĩahĩtũkirio nĩ gwatuĩkire barabara ĩno nĩ gwĩkĩrwo rami. Barabara ya kũrĩa mwena wa South Ngariama marambĩrĩirio rĩu na nĩ marekĩrĩirwo na gũkũ tũtũrĩte mĩaka na mĩaka tũtarĩ twekĩrĩrwo nĩ twĩkĩrĩrwo rami nĩgetha maũndũ maitũ makorwo magĩthiĩ wega. Muthi wa gatatũ President aya gũgakora andũ matarĩ akenu maumanĩtwo na thirikari ĩrĩa mathurire kuma na kwaga kũhingĩrio ciĩranĩro, rĩu makĩũria President kwaga kũmerĩra ciĩranĩro cia tabarĩra ingĩ. Nĩ ngwenda kwa ikinya rĩrĩ rĩa kuga atĩ itũra-inĩ rĩatiganĩirio ona atongoria arĩa mekuo thaa ici no matũtiganĩirio, rĩu nĩ kamoka gũtũkenerera gũtũkenia na mbia no handũ matũrehere development. Rĩu nĩ ndĩrahoya itũra rĩrĩ rĩkĩrĩrwo yani rĩrona ritho rĩa naihenya nĩgetha tũgĩe na development njerũ na itũra rĩrĩ nĩ rĩthaka mũno. Kĩrĩa rĩkĩte nĩ gũtiganĩrio nĩ atongoria.
Muthi wa gatatu harĩ tabarĩria ciothe President William Ruto agacera kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũtirĩ ona ĩmwe akahingũra ĩrĩkĩrĩire na ciothe no gũthũrima waki wacio. Ndeto ĩrĩa icũngĩrĩirie atongoria kaunti-inĩ ĩno kwaga kwĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ kũnyita ũgeni mũtongoria wa bũrũri. Hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto erĩga gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atigire ciĩranĩro nyingĩ cia gũthondekwo kwa mabarabara, no mĩeri 6 thutha-inĩ agĩcoka gĩcigo-inĩ gĩkĩ kiumia gĩũkĩte agakora barabara icio ũrĩa citigire, no mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũtitikĩte mũrigo mũritũ wa marakara. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩarie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki nĩ aheanĩte mwĩhoko atĩ Margaret Duta Macharia ũrĩa watuĩrĩirwo kũragwo bũrũri-inĩ wa Vietnam arĩ muoyo na arĩ thayũ na thirikari ya Kenya nĩ gũtigĩrĩra nĩ acoka gũkũ bũrũri-inĩ. Kindiki aheanĩte kĩĩranĩro gĩkĩ akiuga thirikari nĩ yetheire Duta wakiri wa kũmũtetera cira-inĩ ũrĩa andũ a nyũmba yake maugĩte mwana wao nĩ kũhũthĩrwo ahũthĩrirwo gũkua ndawa mũhuko-inĩ ũrĩa agũrĩirwo bũrũri-inĩ wa Ethiopia atekũmenya, ta ũrĩa Wambui wa Mwangi aratarĩria. Rĩrĩ andũ a nyũmba ya Margaret Duta Macharia ũrĩa watuĩrĩirwo kũragwo bũrũri-inĩ wa Vietnam maumĩrĩte kũmũtetera atĩ nĩ kũhũthĩrwo ahũthĩrirwo atakũmenya na agĩkĩrĩrwo ndawa mũhuko-inĩ ũrĩa cenjanĩirio arĩ Addis Ababa, Ethiopia. Thirikari nĩ thiĩte na mbere na kũgacĩrithia makinya ma kũmũtetera nĩguo arekererio. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kindiki Kithure augĩte thirikari nĩ ĩrarũmanĩrĩra na ndeto ĩno nĩguo gwetha ũma wa ndeto ĩno. Ubalozi wetu ulikuwa kule Bangkok, Thailand, lakini tukahakikisha kwamba tumetuma balozi wetu wa Thailand asafiri mpaka kule Vietnam, na sasa tumeingilia hiyo maneno. Vile huyo msichana alikuwa nyongwe, hiyo mambo imeahirishwa. Kindiki arĩtie arĩ mwena wa Gĩkoe Mathioya thutha wa mũmbunge Sabina Chege ũrĩa ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno kũria mũtongoria wa bũrũri kũhanyũkia ũhoro wa Duta. By the way, Your Excellency, ule msichana ambaye alikuwa ameshikwa kule Vietnam kwao ni hapa Kiharu, na tumeshukuru, uende uambie His Excellency the President we are very happy tondũ nĩ agiririe oragwo na nĩ maramũcareirie wakiri. Nĩ tũrahoya mũno ciana citũ itikahũthĩrwo ũru nĩguo andũ aitũ. Kũringana na arĩ a nyina na Duta arĩa twaranĩirie nao kiumia-inĩ gĩkĩ mahinyĩrĩirie atĩ Duta ndakoretwo aumĩte nja wa bũrũri hau kabere ta ũrĩa ndeto ikoretwo ikĩnyagio, magĩkwo atĩ agent kana andũ arĩa mahũthĩrire Duta gũkua ndawa cia kũrebia nĩo marageria njĩra ciothe cia kuonania atĩ mwana wao nĩ kĩmaramari nĩguo ndakae kũhonoka gũcoka bũrũri-inĩ matikae kumbũranio. Nyina wa Duta no maithori akĩhoya thirikari ĩmũcokerie mwana wake, akiuga angĩnyitĩkana na mahĩtia nĩ kaba ohwo gũkũ bũrũri-inĩ handũ arĩthiaga kũmuona. Wakĩigua Kamau Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ ĩtabanĩtie gĩikaro na honge itiganĩte cia thirikari oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi kũngania mawoni megiĩ rĩendekithia rĩrĩa rĩtwarĩtwo mbunge-inĩ ya bũrũri arĩ kũiyũkia wabici ya president thutha wa gĩthurano. Muoroto mũnene nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ na mageca o mothe hĩndĩ ya ũcenjania wa wathani. Kamĩtĩ ĩno ĩkiuga ona president ũrĩa ũrehera wathani-inĩ angĩaga gwĩkinyia igongona-inĩ rĩa president ũrĩa ũrehĩtithio ndangĩaga kwĩhĩtithio. Mendekithia maya ma watho marĩ mbunge-inĩ ya bũrũri kwarĩrĩrio. Kamĩtĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩrongania mawoni nĩguo gũkuruhania woni wa mũingĩ na honge itiganĩte mbere ya mendekithia maya mambĩtie kwarĩrĩrio mbunge-inĩ nĩguo mahĩtũkio kana mareganwo namo. What we currently have, which is assumption of office of the president, which is the Act 2013, which is already the current one in place. And the whole object is to try to create a more smooth transition from the outgoing regime and handing of power to the president-elect and the new incoming government.
We know what will happen in the US when Trump kind of course was no show. But in the current now intended bill, it's a provision whereby in our case scenario where the incumbent doesn't show up, doesn't hand over the instrument of power, in our case the constitution and the sword, the handing over will continue notwithstanding, and it does not invalidate in any way. We are considering maybe in 90 days, or we have a particular time we are trying to consider before the first vote is taken. The PSS, the CSS, should be, of course, restricted from making haphazard appointments, maybe to the people to the board, because at times we know when we are going through that crazy electioneering period, people become a little bit reckless and do other things to do even maybe some withdrawal of money without regards to the provision of PFM Act, and we are going to introduce some penalties in between. About July, around 15, the cabinet secretaries will be able to be preparing handing over report and giving to the head of public service. Nĩ ngatho mũno makĩria bo ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, reke tũhũmũke oro rĩngĩ tũracokereria na riboti makĩria oro hamwe na marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Download Odibets app